ya ndoro nginya hindi ona ngithoma kirathi gia form 4 tureirwo nyumba ya ndoro ona ngirikie secondary tureirwo nyumba-ini ya ndoro ndio niri mukirike ndarikire happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear mom, happy birthday to you. Tareke ine taina happy birthday mami, happy ina mami ndari athi kirathi ndari bwe ndari athi thukuru. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear mami. Ndimuhoyagira muno na ngamura mami hingo ciothe wirukanirie tondu no watura muhuro uyu wothe wa riua wika maundu maria mangi mothe ihinda no rigakinya nie nawe tutakorwo twiho no tuhoye Ngai ndakana kume muoyo na njira imwe ya kukaga kuma muoyo ni guikara wega turia Ngai endete na Ngai akumenyagire na gwike wega tondu wiko ku ni gukurumia keki ino nene ni kanini aini happy birthday. Happy birthday. Nĩ njũrũrĩtie nyanya gwitũ rĩ. Mami witũ tũirendagia nyanya wa ngigi. Rĩu endagia wa ngigi agoka hwainĩ rĩngĩ okaga nginya tũrugĩirwo ũcũrũ wĩ baba witũ. Tondũ nĩ mami nĩ aikarire angĩgoka gũtũrugĩra tukiumĩra cukuru. Agakora nĩ tũrugĩirwo ũcũrũ na tũkagũrĩrwo mũndũ kĩndathi. Agĩkinya rĩ tũrĩ andũ ahũri. Baba wanyu arĩ mũndũ mwega nĩ aiguĩkana ũguo. Yakora twakora tũrugĩirwo gĩcũrũ kĩa mũtu wa gĩthĩi. Ũguo baba wanyu amwĩkagĩra ũguo nyoko nĩ ekaga ũguo. Ndageria. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni gũkũ kwa Promito tũmwĩraga no gwaka twakaga hingo ciothe gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrokaga gwĩka tũrokaga kũmenya kwa gũkũ gũgwakwo atĩa kwa ng'ania gũgwakwo atĩa kũu kũngĩ gũgwakwo atĩa na andũ acio nĩ andũ arĩa makoragwo gũkũ Merit Estate arĩa mahingũrĩte construction account magatwĩra gĩkĩ nĩ kĩo kĩa gĩakwa nĩ ngwenda mũnjakĩre rĩu tũgatigwo tũkĩgiana na maũndũ macio mothe tũkamacorera manyũmba tũkamekĩra mathabu ma cost nĩkĩ tũkamera methe 30% icio ingĩ tukamera mehe nginyagia mĩaka ta mũgwanja amwe makoo na 80% arĩa angĩ makoo na 50% arĩa angĩ makoo na mbeca ciothe makauga niĩ kĩrĩa itarenda nĩ kũgiana na mwako gũkagĩra gwĩciragia atĩ anga ũmũthĩ kwaroka andũ aigana anga bundi ng'ania anga kĩti kwenda maũndũ macio rĩu makĩiguana tondũ ithuĩ tũkorwo tũmahete document tũkamera mwako waku gũka mbeca cigana ũna rĩu tũgatwarithania o kahora ona kũrĩa marĩrĩhaga o mweri na ngwenda gũcokeria customers aitũ ngatho arĩa inyuothe tũrakĩra kũndũ gũtiganĩte kana gwaku nĩ hĩndĩ tũraingĩrire na nĩ hĩndĩ tũreka foundation works kana gwaku nĩ hĩndĩ tũragita kana gwaku nĩ hĩndĩ tũreka kĩrĩa twĩkaga walling kana gwaku nĩ hĩndĩ tũrakoroga nĩ hĩndĩ tũrekĩra slab kana gwaku nĩ hĩndĩ tũrakũheire handover o harĩa tũngĩkorwo tũkinyanĩtie kana we nĩ hĩndĩ ũrahingũria construction account kana we nĩ hĩndĩ ũraiga 30% yaku oro kahora o harĩa tũngĩkorwo tũkinyĩte nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno na tũkwĩre nĩ tũgũtĩĩa mũno inyuĩ nĩ nyuĩ mũkorwo mũtũmĩte tũhingũre mawabici maya o rũcinĩ tiga tũramwakĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩkorwo tiga tũramwakĩra tũcokagia ngatho mũno na tũkamũhoera Ngai mũno mũrathime na mwĩke wega mũno makĩria ũmũthĩ ndĩrenda gũkuonia project oro ĩmwe ya customer oro tocio tũrarĩ haha mũthenya ũngĩ ciumia cigana ũna o mwaka-inĩ oro ũyũ tũroka tũreka tũrambĩrĩria tũramũthondekera rũgiri gũkũ nĩ mwena wa Kahawa Sukari tũroka tũramwĩkĩrĩra ĩrĩa twĩtaga perimeter wall kana boundary wall tũroka tũramba kũmwĩkĩra ĩrarĩkĩrĩra na rĩu nĩ ĩrĩkĩte boundary wall o haha just the other day tũgĩũka tũkĩamba tũgĩaka kĩndũ gĩtagwo septic na ningĩ tũgĩcoka tũgĩaka kĩndũ gĩgwĩtwo underground tank nĩgetha tũcihũthĩre ona irio ci cia kũiga maĩ mbica icio ũrona nĩ cia ciumia itakĩrĩte ciumia 8 just the other day rĩrĩa tũrakaga septic na storage tank underground ĩrĩa rĩu tũraiga maĩ toguo ũraciona ndagĩka-inĩ ĩno nĩcio tũkoretwo tũkĩhũthĩra nĩcio twambĩrĩirie nacio na tũgĩcoka nĩgetha tuone maĩ ma gwaka rũthingo rũrũ na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gwaka rũthingo rũtigĩtio gwĩkwo finishes rĩu nĩ tũrambĩrĩirie gwaka nyũmba rĩrĩa tũrokire gwaka haha nyũmba rĩ tũrarealize atĩ haha no nginyagia tuoe nyũmba ĩno igũrũ mũno tũmĩoete na makĩria ya kothi 9 kuma na thĩ nĩ ta kuga kwĩ kũndũ hakuhĩ kwĩna nyũmba ĩngĩ na thĩ na tũramĩoire ũguo wothe nĩgetha maĩ ndarĩ hĩndĩ agathĩnĩka na maĩ arĩa mũĩ ruti ĩno na arĩa mũngĩhota kũmenya haha nĩ ha nĩ mũĩ gũkũ nĩ kũgĩa na thĩna nĩ wa kwaraha wa maĩ na tũtikwenda customer witũ agakorererwo ta nyũmba ĩ haha kĩanda na ndikanerĩre ndikaiguo maihũragĩrwo rĩmwe nĩ maĩ magathama gũthiĩ gũikara mũkawa rĩrĩa kwaura tondũ na nginyagia kwa matingĩingĩra rĩu tũtiendaga ũguo customer witũ no we ndoĩ ũguo
ona no konda kauma amenyete ugo tondu agakora foundation ino nene tuthikite yothe ugo akonaga ground yake taigananite no haha ne tuthikite makiria ya kothi kenda iria twambatirie turabatia turekere nginyagia slab le kurekereria ugo ne twambiririe kwambatia thiko otoguo rona ici ciothe riu twi hakui gwikira slab ya mbere nigetha tuthie level ya keri na tuthie level ya gatatu tumurekerie nyumba ire tugicoka tukimwapplyira thitima tondu tukwenda agakora thitima tondu tigwicio nirigite guku bururi-ini uyu na nitukwenda agakora thitima mai maya nithu tumwapplyire gwa kanjo tukimwira tukamuongerera ga cost kanini tukamurithio tuguteithĩrĩria maundu macio mangi riu endo ene mamaroka guku tigo mbica iria document twamuheire tukimuhe mucoro wa nyumba akiuga ni weno na eno yake twamicorire kuma kiambiriria tukimwira ni aukirihira kanyamu kanini to tugucoreire ni tukwenda nake architect witu aikoragwo ario wira tugicoka tukimwikira mathabu na akiagetha kanyamu karethire uyo nani ethire makiria 30% akiuga ambiriria iwira riu ndamenya turokaga ri ni ri tutari kuo kana ni fundi uriku ono wira urathie ha tukigiana na mafundi na miti ya kuoha column na iria twitaga nginya gicia guthondeka formwork na mbao icio ikumako mathina macio mothe ndoi nona ni njui ndangenda kumenya kiria we arenda gukona muthia ni nyumba yake irikireirie iria mieri mugwanja mieri 8 iguka tukuona mucie urikireirie haha to uria micieri engi yothe tukuonagia irikireirie o twambiririe o toyo ugacoka ukona manyumba mathaka ukeriririo kuria ndu mona manyumba maya makauga ndrenda teria murona niti yakona kuria ngimatwira ndrenda teria taru hari imwe yo etu anga turaka nyumba cigana ihana teyo tondu monirio ugo no umenyage kwi hindi yahanaga teno ona no kwa budget twambatitie tondu gukwira atiriri we ni wotari ratuonia kia giaku we ni wotari rahingura construction account we wahingũria construction account ri ukinyitie kwambiriria kuiga 30% ciaku kana waigirio ria mbere ukiriganirwo tondu mundu ni ndaa gwikara akihuraga njeki o pole pole kuria ndunyonaga mambiririe kuiga o kahora ona magikiraga standing order riu he kindu kirengagu o kanini agicoka kuruthiriria mbeca ciothe cikinyanire arauga riu he DQ nyone cost ya mwaka wa kwehana ta ngenakio ni aria maheaga wira makauga ati nie ndiretikagia ati mwaka uyu no ngorwo na nyumba kuria ndo twahire nyumba last year na memeciria-ini make ndeciritie no agĩa na nyumba last year tondu ringi agithiĩte kuria kwa bengi rugano ruru rukaritwa indo iria ciothe ri ithu tukorana tuguteithia nginyagia approvals uyu ndoyaine nginyagia na kanjo ona ndoi kundu tugianaga guku na kanjo ona ndoi kundu tugiana na andu metagwo NCA kana marora guku ona ndoi kundu gwitagwo kwa physical planner maruta guku uyu ndoi macio mothe twatigiirwo ithu tugiane na mathira macio tutigire ni twamuhe mucii mwega ungiruthiriria namo macuma maria tugikirite ri na ndari hori na turekirwo macuma maya nigetha gwake ukorwo ifa tondu ithu tukwiraga trust is our currency tutikwenda mathina maria mundu anagerera na family na contractor na andu aria ki utukere muko na nikio tongereithio turihuthagira mbeca citu nigetha nithu tukona murigo tukuite ati tutingithukia tondu na mbeca citu ci handu ariku na tuna karugendo ga gutwarana kanene turi urona nyumba ino ihana riu tumithimite ina thaidi njega na no turamuikiria mbica mundu uria wa bata thiini wa construction ino ni mundu witagwo account manager wake niwe maikaraga makiaranagiria aikorwo he kaundu kangi akwenda gucenjia aikorwo na meciria mangi akwenda kugia niwe aikaraga akiaragiria taru ria turikinya finishes customer uyu witu kwindi angiciria kwenda gucenjia kindu kingi twaritie mbere auge ni njui twaririe kina no ni ngoretwo ngiceranga ngona ngehe kindu kingi kiegega ta giki account manager cio wake wona mwira noe magoka macenjie giki kana macenjie kiu kingi no macenjie matawa maria maiguanire no macenjie gypsum no macenjie nyumba ici ciothe tukuonagia gutirio na imwe itu twa decide ici ni cia customer ucagurite tukamutwara through akauga ndrenda te tukamuria teo ukwenda teno kana aracagura cie citu kana arauka nginyagia yake nikoragwo citu kuria mo manjigwaga manjuria ndingena marangita macio ona ithu tithu twacagurire no mwene macio ni mwarenda na ni muwi ngoro iriaga kiria kwenda riu agikorwo we bakenda tumuhakira rangi wa green ri na wewe wendaga wa blue yaku twakinyirira ri ugatura yaku tukuhakira yake ya blue no uyu nake ureke tumuhakire ya green kore ndujuga magitwira ni ndingienda flat roof icio no uyu nake arenda flat roof kore ugitwiraga ni ndingienda flat roof ndikwenda ici o kiria we ukenda kiu nikio tugu gucagurira riu ri tukiri na mwaki ukoretwo ku na ni njui ni mukoretwo na ikenyi ni mutikite advantage thima kamurigo gakiri karitu muno he kambuni no ni twetekirie gukinyukania turaheana 15% offer for every 1 million era deposit now feno gathira mweri 15 15th of this month
nä thikå irathira nä njå amwe nä matä kä te advantage nä ndonire må ndå ragä offer ya 4.5 kambuni ä ramå rä ra 4.5 million tondå nake kä rä a ararutire gä twaranä te na ta kä u no å ngä kå he milioni inya andå aitå na kambuni ä tä kä rä te gå kua må rigo å cio ä kagayana baida yayo nawe nä getha gå teithä rä ria gå kinyå kia please take advantage aikorwo ndå rambä rä ria gwä ka deposits ciaku etha wä ya gå kinya kinyå kia ä tä kä ra gwä ka å guo nä getha take advantage ya ofa ä no thimå citå nä 0729 506 506 0729 506 506 thimå ä yo kwä raga yamå kagä rwo nä architects aitå yamå kagä rwo nä quantity surveyors aitå yamå kagä rwo nä project managers nä account managers o andå a gwitå o å rä a må rä aria nake magirwo nä gå gå tarä ria na magå taragä ria o to ngå raigua ngiuga oro haha niä wä ra wakwa no gå ka gå kwä ra nä kä gä rakå tå ragä aka kå o rä ngä njokerie ngatho arä othe tuä kä te handover nä njå nä tå rekire kå ndå kå ingä handover na imwe ciothe tå tihotaga kå muonia tondå no tå gä å kagä re haha o må thenya o må thenya o må thenya kå muonia handover tondå rä mwe nä ikoragwo ciä nyingä må no nä njå amwe makoragwo makä å ria na mwana njå ria Jimmy må raga kuonania nyå mba yakwa nä kä no tå gå kinyä re no ona twamä onania ona tå kå hete å getä kä ra tå kamä onania å guo tondå na ithuä no tå kä hingire gå kå tabarä ra ä no ya ngå gwaka nja tå tuä kaga no manyå mba ma promito nä tondå wa maira marä a må twä hokeire nä tå coketie ngatho ngai wa moya må rathime na mwä ke wega we å tarä na account å hingå re account we wahingå rä re account please ambä rä ria gå kinyå kia karå gendo kau gakå ruta rä u no ko 30% ingä rä rä rå gendo rå nene rwambagio na ikinya rä rä thank you very much thank you ndakugeithia må rori wakwa njoke gå nyita å geni thä inä wa tabarita må thenya å må thä nä mä oko wakwa nä tä na mboko kä gacä ra thä inä wa maå ndå marä a mothe å koretwo å gä kana kå ndå kå rä a guothe å koretwo å gä thi maå ndå maku mothe makoretwo makä gacä ra nä njätagwo ngå gwa karanja MC må mbå i wa mbarä ya marigå twä na njacari haha nä tå ramå ruta gå tangatha by the way wä ra å cio nä batiä kå ruta no wende kwambä ria YouTube yaku wega å rä rehaga story irä kå ta icio ciaku cia må no horo wa må rä o nä å rä hotaga kwaria ihoro igi gå thandå rana wega nä ngå kä remwo nä kä although ndä kå ratuä kire ndä å rarumanä å tukå we ndå kuagwo wana nä kä ngå kuä ka we wana nä kä no ndä rarumanire å ru aca ndå narumana å ru No. å rä a wä kä te nä atä ndå getä kä re kwakwo macå rå ningä gå korwo atä wä må honoku atä må ndå agagå tå raga ritho kä rä te oro å guo Tinie. rä akuna kitu kama hiyo usijaribu rä u rä wä mwega mwe biå ndä må kenu må ndagerie kuona å ngä korwo wä host å hara atä a tageithanie harä ta må tangathi å rä rä mageithagia wä mwega mwä roreri wa Wanjasali wä hau na wä må kenu nä å ranyona wega hihi haha twä na må ndå gwä two ngå gä wa karanja na tuoka tabarä ra-inä ya må rä o ni gå kå nä gwitå gä cagi ngai nä mwega taragä tä kia twä gä cagi gå kå twä gä cagi nä kä roraga gwä tä kä tondå twä gä cagi må ciä nä å thondekete å yå nä ngai tå ngiuga nä ngai tondå hatio twambä rä irie nĩguo na andå maimaga thutha wa gä kä ro kä mwe nginya gä ro kä rä a kä ngä nĩguo rä u rä å må thä rä å må thä nä birthday ya my mother ya my mom na birthday hihi nä oä ndoä ndarä raendia ndarä naendia ndarä amenya rä rä a ciarirwo ndarä raendia na nä arä a mä ka rä ngä rä rä tokorwo nä aramä ka rä ngä rä ngä nä arakä menya nä rä kuma rä rä a aciarirwo nginya rä u å guo e må gima ndarä celebrate birthday au today agäkorwo må thä nä gå celebrate gå korwo ĩmwe ya birthday iria ana celebrate na å tå ro wake rä u rä ndoä ndarä agä na idea na ona ndoä nä mweri cigana niä no niä njå ona ngå ragia my sister no menya nä birthday ya mami akanjä ra kayakoragwo nayo kayakoragwo nayo gå tirä må ndå å tarä birthday nä kå ririkana mataririkanaga no niä tondå wa research ciakwa rä ngakä menya nä må thenya å må thä korwo mweri 15 mweri wa kana nä kä gä atå ma må tå rä-inä wake rita rä ake rä a mbere nä må thä å korwo agä celebrate birthday yake mutumia ucio nä må kenu mutumia ucio nä må kenu nyoko ko tå geithie twä na nyoko nginya gå kå å guo korwo haha ndawe ndagätarä ngä mwena å rä å ngä ndagätarä wa kä rä a we må regaga gå tigana na nyoko nä kä må tindaga mwä hamwe tå tigana tå thikå tå ikaranie nä takä ndå na må thuri na må tumia me gå tinda moimanä te thutha tondå nä må rä o må theria nä kä wetagwo Wanjasali haya
ndari akwira kiari uguo Rĩngĩ. kamera-inĩ aca twe kamera-inĩ kiari horo wa mbari guku mundu arutaga wira kuringana uria rutaga hena mundu aigaga atiriri hena mundu ni akiuga ati Ngugi wa Karanja ni ureha content cia murio ngamwira to nginya wirorere guku by the way ona YouTube ni yaku ni kuri pono na iko ndwenda kwirira andu iroragira ni athie hau mbere riu thie kuu kungi mbere kuhunja na gutiagaga onani we tari we ugaga atiriri wanja cari inaga wega ha ukiugaga atiriri riu mutumia ndimuona ngaigua gukua riu gutire mundu wothe gutire mundu wothe kwenda na handu hakuwe ni kunyona ri no ngio no gibuata no unyendete Huboria page wengi tondu tikuohererwo wohereirwo hau no ni kuri andu angi genuine andu aria makwendete na matikunjanjagia andu ega muno andu very understanding nyoka tugeithio hana atia Niĩ ndĩ sawa. Iyo nĩ nyoko ya Jerry. AKA. Okaido. Okaido. Okama vitu. Okaido ni kuga. Wega wega. Okaido ni kuga atia? Indo nyingĩ. Nĩ ihoya ũkoragwo ũkĩhoya? Aca. Ũragwo atĩrĩrĩ. Kĩndũ othe meragwo kĩrĩa tũkĩrorotete. Wehorera ũguo ũyũ nĩ Okaido. Nginyie hau. Nginyie hau. Ndamenya indo irĩkũ. Ahota gũtũhoithia mĩhiana no tũkiuga Okaido. Twahota kũinamĩrĩra ngai cia Ndagoni. Ngai cia mĩhianano. Thank you gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ nyoko na gũkũ nĩkuo Mai Mathaa akoragwo agĩikara na nĩngwenda mũtũngane nake ũmũthĩ nĩgetha at least tũmwarĩrie na at least tũigue ũrĩa hana. Hena kĩndũ kĩenda kũnjũria? He ciũria ingĩenda kũria cigana ũna cia gũkũ itũra rĩrĩ rĩanyu. By the way itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Gũkũ gwĩtagwo itũra rĩrĩ rĩtagwo Mũthaiga. Mũthaiga? Nĩ marĩtwa ma hĩndĩ ũkoratwaragwo na macibũ merũ rĩ tũrona tũrĩte Mũthaiga no bata itũra rĩa mũndũ angĩhota kũnji associate narĩo na amenye nĩ kũwega rĩ no ugire nĩ Kĩmende waikũrũka Kĩmende ũthiĩ handũ hetagwo Kabunge ũthiĩ gatũra getagwo Mũthaiga so kũu nĩkuo rĩu gũkũ nĩkuo tũgĩciarĩirwo. Ĩni haya na mwaciarirwo muri ciana cigana tondu tuthuagĩũka we niwe watũrehe ndũnatuonia ciana ici waciarĩtwo ũcio ũrĩa arangeria aroria ciũria waciarĩtwo ona ti ũguo nĩ kũria ndoria atĩrĩrĩ mwaciarĩtwo muri ciana cigana tondu ithuĩ wagĩtũrehe na tũtinona ciana cianyu wa mbere rĩ gwitũ gũkũ tũciarĩtwo tũrĩ ciana ithano hena mũirĩtu wa mbere wĩtagwo Wanjikũ nĩ akũgeithia harĩa nĩ tũrĩ na brother yakwa thutha wake wĩtagwo Ng'ang'a acio ikaraga Mai Mahiũ nĩ tũrĩ sister yake ũrĩa wĩ thutha wake wĩtagwo Njeri ona ũcio ikaraga Mai Mahiũ na nĩ tũrĩ na brother yakwa wĩtagwo Mũngai aikaraga kũrĩa gwake kũrĩa Kĩanda na nini ni last born gatagatĩ ga ciana icio ithano. I'm the last born gatagatĩ-inĩ ga ciana icio na the most amazing thing ati my brothers na sisters ciakwa matihotire gũthiĩ secondary because ya challenges cia kwaga mbeca nino nĩ tundathire secondary gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ gũkũ kũngĩrwo mũndũ atĩ mũthomu beyond class 8 thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ niĩ ndarĩ hĩndĩ ĩyo koguo tũciarĩtwo tũrĩ ciana icio no the gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũciĩ wake. Kwanyu mwakĩrĩa tongu gĩkorwo atĩrĩrĩ thaa ici mwĩna nyũmba ya ihiga rĩ wanjanĩtie nayo kana no nĩ waigua ũguo kũrĩ waigua atĩ twĩ ciana ithano no nĩ ndarĩkirie gũthiĩ secondary rĩ I think kĩrĩa gĩatũmire thiĩ secondary mami nĩ monire ndarĩ kahĩĩ karĩa kanini mũno makĩona gaka gatithi makanika makĩona gaka kĩnake gĩgĩkorwo nĩ ahingũra mĩrango so gũkũ gwitũ mũciĩ rĩ twambĩrĩirie na nyũmba ya ndoro nyũmba ya ndoro that was back 2009 kuma twĩ ciana ithuĩ tũrerirwo nyũmba ya ndoro nginya hĩndĩ ona ngĩthoma kĩrathi gĩa form 4 tũrerirwo nyũmba ya ndoro ona ngĩrĩkia secondary tũrerirwo nyũmba-inĩ ya ndoro hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ ndarĩkirie form 4 2007 aya 27 nindire wa rika rĩaku Mũthuri tũrĩ arika te ũtindokiuga atĩ kĩ haya 27 ndarĩkia 27 rĩ ngĩthiĩ college ndathiĩ college rĩ ngiuma ndarĩkirie 2010 rĩ nĩguo ndathire Mũrang'a for the first time ngĩkĩrutanĩria kĩndũ kĩmwe gĩatũmaga ndĩrutanagĩrie mũno wanja nĩ rĩrĩ atĩ nĩ mũthenya witũ rĩ ngahota gũita nyũmba ya ndoro so Ngai akĩndeithĩrĩria ngĩrutanĩria mũno na Ngai akĩndathima nyũmba tũgĩikara kuma 2010 rĩ ndahotire kũhota kuachieve gũkorwo tũgĩita nyũmba ya ndoro that was back 2017 nĩguo ndahotire Ngai akĩheka breakthrough ngĩruta tũwĩra twa MC ũguo ngĩka atĩa nĩguo ndahotire kũruta Mai Mathaa ngĩmomora nyũmba ya ndoro nyũmba ici wonaga tũgĩaka macinani kũrĩ andũ aingĩ gĩũka ngĩmwera mahiga ndamwera na mahiga ngĩkĩra mabati ndekĩra mabati ngĩmwĩkĩra cardboard na nyũmba ĩyo nĩ tũgũkuonia nĩ weria
niwe no riu niwe no riu ira ino ya ibati ona no tuthie ho ndigetha nguonie haya we can go there moi witu wa mbica twambiririe haha uguo riu ri niguo ndahotire kwa chief ngihota kumwakira nyumba iyo ni ndari na itanya muthenya umwe ri ati guku witu ni ngenda guka nyumba ya ihiga so twaika 2017 2018 2019 okay 2017 niguo wakire ya ifati ya mabati na nijo nyuko niguo twaitire tiri tondu nyumba ya 2017 kwario kwa Ndoro kwario kwa Ndoro 2017 kwario kwa Ndoro ndiari horo wa miaka mingi na nyumba iyo ya mai mathari yari haha niguo tukumonia yari riri no tuthii uguo ngimoragia bika no tuthii uguo tutigakirugamia ro handu hamwe uguo study ni tugukuira riu ri wa mbere ni riri we ni na microphone ndugakiure muno we ubati ukoe gatagati riu ri 27 nyumba yo hindi yo ri tutie na gacira gaka yari ha twakite nyumba ino ihi na nona wikirite nginya kabro guku ri guku ona mochiga gatoro getagwo muthaiga matiga gaka getagwo muthaiga gaka ri getagwo muthaiga na ni kanyumba very decent riu ri ha nyumba yari ya Ndoro haha yari haho riu niguo twakire mai matha no tuthi tutura no tuthi hari uguo nigetha riu tuima nyumba iyo yari ya Ndoro haha ri tuokire riu turia kanyumba ino ya mabati nje Sam ne kumea mbica tuima hau uguo riu niguo ika 2017 2018 2021 2022 2023 2024 ri hindi ordinary nyambiti gwakira andu athini 2024 gatarite ni last year hindi one jikana tugiaka ngioka gwiciria gwakira mai matha nyumba ri ni tuhotete gwaka nyumba 40 something 49 nyumba cia thini na guko andu matehotete na guko barabara na kinda hotete kuruta wira ucio no mutumia akwa kanjiraga atiriri we akanagira na guku barabarai no gukagia kiundu kwanyui andu mathie marigo atiriri mundu uyu wakanagira manyumba maya ari aremetwo no gwakira mamu ao na reka nyumba kanini ona kaihiga na 20 through encouragement yake na gwika atiri niguo twakiambirie 2024 January na ni promito magioka magituteithiriria turahota guceti mucio 2024 na kuma 2024 tukimehingura mweri wa kenda so tu almost mwaka umwe kuma hindi twathondekire kundu guku kindu kimwe giatuma nyende guthondeka guku ri riu ko arotoka tukuonie ri guku ni tuthondekete na njira nene pro ahota kuma guku gwikira kamburo guku uguo ugathondeka gwathakara haha uguo ni hari na handu haha tuka nyeki-ini kira giatuma athondekio ugu ri wanjari ndahoyaga Ngai ngamwira atiriri Ngai muthenya uria ukandathima ni ngetaga andu na ngameraga uria wi mwihokeku thiini wa muturire-ini waku na nigetha hote gwika uguo nyoko ri no nginya ukorwo ina handu haria urigaga andu acio niguo enema wanyita so ngimenya twathondeka mucio mwega uri tugubatara handu nja haria turiukaga na ageni haria turiukaga na arata tugaikara na tukahota kuonania ati nima Ngai ni mwega na ni mwihokeku koguo ri transformation ino yukite within a near mwaka umwe tu niguo tutete gwika maundu maya mothe uguo na nino njugire ni Ngai tondu ngwire atiriri wanja mundu kuma nyumba-ini ya Ndoro moka mukurite kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingiri no wirire Ngai ni wega ni tondu wa uhoro ucio so I'm grateful no akira wana kundu guku ni guthaka muno nyumba ino wakire muciari nyumba thaka muno guku ni kundu guthaka muno oni tuthondekete kihingo waingira kihingo ugekira kamburo icio uguo ugekira kamburo cigathii uguo nja cigathii nginya kunja na haha ni ukuoni gaka ni kangandi kahanja ona aria magucehagira karugiri ri maramenya uria mareka ni tugacoka tukamuthondekera nja njega muno nigetha agaika na environment ni thaka na riu njoke go amazing ngure ni atiriri ithu turutaga wira wa ministry ri tukorwo wira muhuthu nima to ni gurikana tugiaka nyumba ino ya mai mathari nyumba cia kazi ciakwa ni kugwa cia gwaga au nyumba ya kazi ciakwa ni kugwa cia gwaga na niguo wakire njagi na uku barabara riu ngiona atiri tondu muthenya umwe ni tugakinya tuhingure nyumba ino ri ngiona undu mwe gwika ni atiriri mbere ya tuhingurite nyumba ino ri ngiakira kazi ciakwa eri nyumba nyumba imwe ya mabati na ingi cia mabati iria twaga kundu kuria kungi my brother nake tukimwakira mucii hari ni ndona nake mami mukuroro nake ndari na nyumba ni gukombora nake tukimwakira mucii hari uguo riu guku twakite nyumba ta 6
nigetha go transform muci uyu nigetha muci ukorwo ati ithuĩ tũkĩrĩa wega na tũkĩnyua wega ona arĩa matũrigicĩirie nĩ mbathi itũ rĩ na brothers citũ na cousins citũ rĩ nĩ maraikara wega yes eni nikio Ngai egũkũrathima niguo rĩu nĩwenda gũtũgara mai matha eni onginya tũrathime tũramba gũthiĩ kũmwĩra ena birthday kana tũramba tũthiĩ ekumenya twĩ haha ũguo reke twambe tũmũbange ũguo rĩu rĩ tũthiĩ kuonie rĩrĩ kuonie mathĩ no kĩona gũkũ nona rĩu gũkũ nĩ tuga Ngai nĩ okire by the way wega ũyũ nĩwe Ngai na ona gũkinya haha ũguo ona mwathani ekĩte maũndũ ma kũgegania na no ngwenda gũkwĩra congratulations na ndaigua wĩna tũmaneno wĩna wega ona nĩ ngũgwĩta very soon onginya tũthiĩ tũhingũre nyũmba gwitũ ndarĩkia kũmenya secret imwe ndarĩkia kũmenya ĩgiĩ ũtũũro rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno ta kũririkana mũciari ũguo wĩra gũkĩrwo atĩ mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ ũraririkana mũciari nake Ngai agakũririkana so can imagine atĩ rĩu aĩkorwo mũciĩ nĩguo njakĩre mai matharĩ ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũhe wako gakorwo hana nĩma so ndũngĩtungata Ngai ũrĩ ta ũrĩa nawe mũtungataga nĩguo nĩguo nĩkuo mũciĩ this is the house okay na nĩkũndũ gũthaka is a very nice place it's a nice one ona wakia ogate no nginya tuone nginya mathitima mothe thitima ciothe no nginya tucione na atĩ twĩ mbari ko twĩkĩrĩire ayayaya thank you very much nĩguo nĩkuo mũciĩ okay nginya tukateni twĩho mama itu nĩ ũgeretie ni Ngai nĩ mwega ni mam wara atia tikuru tuoka ni tuikare harĩa ũguo kama mihawi ikare harĩa ũguo ikara gatagati wanje wethi ikare harĩa kona ni njikare kona ĩno kona-inĩ ĩyo tuikare haha na mama nĩ ũguo thank you wanje nĩ wakena gũkũ nĩkuo mũciĩ mwanake nĩ ũgeretie na wakĩona na mamu ũrĩa ehorerete ikairio wega mamu wĩ mũndũ mũkenu ũraigua atĩa ũgĩikara kamũciĩ ta gako kĩmenyaga atĩ mwatũire kwa ndoro ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩ Ngai mwanake ũcio ithĩ ndageretie nĩ ageretie mũno Ngũgĩ nĩ mwanake ũhana atĩa gũkũ kwanyu mwega biũ aranjĩra nĩ akinyo wakĩire anjĩra atĩ nĩwe wakĩire anake yao yomana nĩwe makĩire na nyina mũnyinyi aya ũguo ti maheni gũcokerere ngwĩre ti kwĩgana aya wambere nĩ atĩrĩrĩ menye maita maingĩ mũno ithuĩ tũkoragwo gũkũ social media wanja andũ makũhũraga na kĩndũ kĩrĩa gĩ kwanyu nĩma tarĩu kwa mũhiano rĩ menye tarĩu thaa ici ũngĩrora kũndũ kũingĩ mũno tũthiaga gwakĩra nyũmba nyoko rĩ ukorwo wa nyũmba ihiga haha no haha thĩ hena mũthĩni wĩho ũtarateithĩka so ũkarigwo atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wacereirio to nginya ũngĩacereirie aya so ona nyũmba icio tũgĩaka twakire by the way tũtanambĩrĩria tũtahingũrĩte nyũmba ĩno tondũ menye rĩu tarĩu kwa cousins ciakwa thĩ tũrona tũcũthĩrie harĩ ndĩrona nyũmba ĩrĩa nĩ nyũmba ya mbere ya cousin yakwa na ĩyo ĩngĩ hena ya cousin yakwa nyũmba ciao rĩ nĩ kũgwa ciagwaga so ũngĩhota atĩa kũrũgamia mũciĩ ta ũyũ haha ũguo then neighbor waku rĩ nĩ kurĩrwo araurĩrwo then hau hatirĩ na Ngai rĩu icio ciothe ũguo ũraigua mathĩ akiuga nĩguo gũkũ mbere ũguo njakĩte nyũmba twĩciragia tũreganithagia na gũkũ bara-inĩ nyũmba ta ithano twĩciragia ganithagia na gũkũ bara twakinya kwanyu tũconoke aca gũkũ maũndũ mothe makoragwo mabangĩtwo wega na to aya by the way ona gũkũ itũũra-inĩ rĩ gũkũ itũũra-inĩ andũ arĩa mena thĩna rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nyũmba yake nĩ kũgwera gwa no twakĩire by the way gũkũ nĩ twakĩte nyũmba cigana gũkũ itũũra rĩrĩ gũkũ kwĩna 6 plus ta ingĩ 6 gũkũ gũtirĩ atĩ itũũra rĩrĩ ũguo atĩ mũndũ atĩ mũria atĩ hena mũndũ itũũra rĩa Ngũgũ wa Karanja ũragwĩrwo nĩ nyũmba gĩakagĩra andũ arĩa angĩ nyũmba aca nĩ kuga ũru mũno koguo na tũngĩigua na andũ aitũ nĩ manĩ requestaga mũno tondũ rĩrĩa ndĩ gũkũ gĩcagi-rĩ ũkũhanaga gwa cibũ kwĩna mũndũ ũrenda kũreherwo maya ũkareherwo maya then ũgata kũmarĩa mothe ũkũhota gwĩka so by the grace of God na tondũ wĩ mwega ũguo-rĩ mamu Ngũgĩ nĩ arĩ mwaganu ũyũ mũnini arĩ mwega mũno nĩ ũramũgathĩrĩria tondũ na kwenda ũngai ti kũnokoreria aya thĩno he handũ tũthiaga tũkaingĩra ũguo tũkamwĩra tũingĩre tũkunde ĩrĩa agatwĩra nĩ kũu ndingĩingĩra yambĩrĩirie tene ũguo ndarĩ anyua njohi maica-inĩ make ona ndoĩkaga ĩcamaga tĩri kana ĩcamaga atĩa kĩama Ngũgĩ niĩ ndiranyua njohi kuma ndĩ mwana nginya rĩu ndĩ mũgima naiguo korwo wĩ mwaganu kanua nĩ ũĩ mwathuri ũyũ nĩ ũkorwo mwaganu to njaragia ta andũ arĩa
Ndio menyaga mĩario ĩrĩa akoragwo akĩarĩria gũkũ TV-inĩ. Rĩmwe ikũragira ngatoka ndona ĩrĩa mbere ngatoka ngĩthire. Ũgaconoka ũkamaka. Asa. Niĩ ndona kĩrĩa kĩa thaa ĩmwe nditinda njikarĩte thĩ. Ũguo ndũkoragwo ũkĩona gĩka ũru. We nĩ ũkoragwo ũkĩona nĩ mbia aretha. Ningĩ andere. Ĩno nĩguo. Ĩno nĩguo. Anĩgeretie mũno. Rĩu rĩ rĩmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ wĩikarĩte haha ũũ rĩ. Nĩ ndirikanaga tu ũguo wanja gũkwĩraga maita maingĩ mũno. Mami nĩ athiaga kũrĩmia mũno gũkũ kwa neighbors. Nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Gũkũ kwa rĩngĩ nĩ athiĩ na maita maingĩ mũno ndaheagwo mbeca. Athiaga kũrĩmia akaheo waru. Nĩkĩ ingĩ waheagwo? Na mbembe. So tondũ rĩu rĩ we rĩ egũthiĩte kũu nĩ tondũ wa nĩgetha ithuĩ tuone gĩa kũrĩa na twa kũnyua. Although niĩ nĩ njugaga niĩ nĩ ndarĩ na advantage. Tondũ niĩ gwitũ rĩ niĩ nĩ wa mũico nĩ wa kĩhinga nda. Koguo rĩ hingo ciothe ona arĩa angĩ makĩraragĩra rĩ hatiaga nderi karĩa gatigagio ka mwana. Ĩ ndakararĩre. Rĩu koguo arĩa angĩ no makorwo nĩ mararĩire mũno gũkĩra no niĩ nĩ ndakoragwo ndĩ na gatheri gakwa ngũkĩrĩa ũguo nĩgetha mwana akĩone gĩa gwa gũkoma. Koguo nĩ ndiararagĩra mũno. So ũndũ ũmwe rĩu ngwenda mami rĩu ũgĩka-imagine atĩ mami nĩ kũu guothe agathiĩ kũrĩmia kũu guothe akarĩmia nĩgetha tuone gĩa kũrĩa nĩgetha tuhote gũthiĩ thukuru na twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tondũ nake baba arĩa arutaga wĩra wa marori nĩ imagaria gũkũ na gũkũ na gũkũ ũguo rĩmwe mbeca nĩ ciagire kũigana. So ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ tiga nĩ sacrifice yake rĩ hĩndĩ gũkũngũĩra mamu wanyu nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ciana ciumĩre na ciana ituĩke kĩndũ. Because you can imagine atĩ mũtumia ũyũ athiaga kũrĩmia nĩgetha ithuĩ tuone na tũikare wega by the way. Rĩu koguo rĩ nĩ mũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa kũrutanĩria rĩu thaa ici ndangĩhota gũthiĩ kũrĩmia. Na nĩ nyendaga kũmenĩka ngamera atĩrĩrĩ mũciari we ũrathomithia twana twaku no korwo ndwakinyire harĩa Ngai endaga no ciana icio ciaku ũrarera rĩ no cigũkinyithie hau we ũtakinyire. Tondũ kwa mũhiano mũtumia ũyũ na tũkĩmũgathĩrĩria rĩu mami rĩ araikara nyũmba maica ma Nairobi andũ maikaraga nĩguo warora gũkũ nyũmba ĩyo maica ma Nairobi. Athiĩ shower ethambaga na shower ta andũ a Nairobi. Athiĩ nginya kĩoro gũfurashi o ta andũ a Nairobi. So mũtumia ũcio nĩ aikarĩte wega kana ndaikarĩte wega? Mũikaru wega. Nĩ aikarĩte wega. Koguo nĩ kwenda atĩ kwĩheana gwake thĩinĩ wa ũreri-inĩ wake wa ciana rĩ gũtinorĩra thĩ Ngai maũndũ tondũ na ko mami nĩ atuĩkire mũtwarithia wa ndege rĩ angĩtuĩka angĩikarĩte atĩa wegega gũkĩrora ũũ angĩikara ũndũ ũrĩkũ. So mũciari wothe ũratwĩrorera ndũgakue ngona twana tũu twa nĩguo ona rĩngĩ wona tũkĩregenyũka kana ki no korwo rĩngĩ hena kamwe Ngai akũigĩire karĩa kahe mũrigo wa kũrũgama hamwe nawe wĩikare ta ũrĩa wendaga ũrĩage ũrĩa wendaga na maica maku matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ĩni ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Mwathani. Tũgakena nĩ ũndũ wa mamu kũmuona arĩ o haha na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Sawa. Sawa. Nĩ ageithanirie. Ona ndarĩ arageithania mamu tigeithania tũkũigue. Ngeithanie. Ndageithia ciana ici ciakwa. Na Ngai kũmarehe na kũmagitĩra mogwati maingĩ. Nĩguo. Na macoka gũkinya gĩikaro gĩkĩ no kwĩra Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa kũmarĩithia. Na Ngai amarathimage o makiumagara amairigagĩre na rũirigo rwake. Nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũmairigĩra no mairigĩrwo nĩ Jehova. Nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ mangora ndĩ na thayũ na gwata kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndigwĩte gũthangania kana gũcoka na thutha no ndĩnyitĩire Jesũ mũrũ wa Ngai na ngamwĩra ndakareke gĩkongona kĩa ngoro yakwa kĩũrwo nĩ hinya. Ngai aromũrathima. Amen. So nĩ wĩira we ndũrĩ wĩira ũngĩruta we. Mwĩre arute wĩira. Gũtirĩ kawĩira angĩrutani. Rĩu rĩ rĩu mami rĩ ũkoretwo hana atĩa we? Nĩ ngoretwo ndĩ na thĩna wa mwĩrĩ tondũ ndĩ na cukari ndihithaga ngoragwo ndĩ na cukari na ngorakorwo ndĩ na thakame na nĩ ndungatagwo ũrĩa kũigana tondũ nĩ ngũragĩrwo ndawa. Rĩu kĩrĩa ningĩ kĩracokire kĩrarehe thĩna nĩ gũtuĩka maitho mena njereri ngaga kuona haraya tondũ na kanitha ndĩthiaga. Nĩ muona njĩra ĩna rami ndiona ngari ĩ mwena ũyũ
na ndiona nduthie mwena uyu ngona hau no ndehe hathara ngoiga no hoyagire Ngai guku kinya ria Ngai akahingu Ngai no ahingure maitho toria ahingurire Batimayo na magicoka kuhinguka ona angĩkorwo maitho no njererire tikaba ũthiĩ ũrutwo njereri icio ũthiĩ ũthĩnjwo maitho mau marutwo njereri marorwo icio nigetha ndorwo kana nĩ megũkĩona rĩu ndũranyona nĩ hau ndĩrona tarĩ kĩbii nĩguo ti-itherũ rĩu ndĩrona tarĩ kĩbii nduonaga andũ ũngĩona nemetwo nĩ gũthiĩ kanitha menya ũcio nĩ ũndũ mũritũ nĩma no nĩ hotaga gwĩkĩra maũndũ maku gũkũ rĩu ndarũgama harĩa rĩu ndinie gatũngũrũ ũguo njĩkĩre tuguta ngarange hau nĩ ngũgĩkĩte no rĩngĩ ona iria nĩ rĩraitĩka wagĩte kuona rĩgĩtherũka rĩu no ngwatirie thitima ya riko nĩgetha hagĩe na ũtheri mũnene no hagĩe ũtheri mũnene nĩ ũkuona ti rĩrĩ nĩrĩo rĩna kaũtheri kanini no rĩrĩ ona ndingĩona ũrĩa ũtariĩ rĩtirona biũ na nĩrĩo nderuo rĩna njereri nene gũkĩra rĩrĩ nĩ ũbatiĩ ũthiĩ thibitarĩ indo macio na no kũmũtwara rĩrĩ haha hetagwo haha Kikuyu kana kũrĩa Lions kangĩ ũthĩrũ ĩ kwanyu ĩ Kagemi Lions Kikuyu Hospital hena thibitarĩ ya maitho ĩkoragwo kũ ithĩ nĩ Gĩkũyũ kana ĩ Kagemi nĩ Kikuyu Hospital nĩ kũrĩ Lions Kagemi okay nĩwe ũkĩrĩ mũtaũ ndĩ mũtaũ rĩu mami waciarirwo mwaka ũrĩkũ niĩ kwĩraga niĩ ndiũĩ tarĩki no nĩ njũĩ ndaciarirwo mweri wetatũ kana wena nĩ wena ĩni katwaciarirwo na Mũngai yaciarirwo mweri wena waciarirwo mweri wena mweri 15 nake Mũngai nĩ mweri wena mweri 12 Mũngai wa ũrĩa wĩ mbere yoĩ rĩu mami aciarirwo mweri 15 mweri wena akĩrĩ ũmũthĩ nĩ ũkũmenyaga mũtikĩre keki nĩ ũkũmenyaga ndũkũmenyaga waciarirwo rĩ nawe mami na ndũrĩ wamwĩkĩra birthday ĩngĩ ta mũrie kana nĩ akũngũĩra birthday yake ona rĩo ciria nĩ ndakũngũĩra ndũrĩ watinia keki ya birthday tigĩra twatinirie tũkĩhingũra nyũmba ĩyo yarĩ ya kũhingũra tũrehere keki ĩyo tũke tũtinie keki ya birthday rĩu ndũĩ nĩ birthday yaku ũmũthĩ ndiũĩ maheni nĩ moru ndarĩ na idea ũni nĩ ngũmenyaga ona tũgĩũka gũkũ wanja nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ mami ndarĩ na idea atĩ ũmũthĩ nĩ birthday yake ndarĩ na idea ũndũ ta ũcio ndoĩ nĩ birthday yake na rĩu thaa ici kũringana na kĩbandĩ gĩake kĩrĩiga akinya mĩaka 66 although igahĩtirie kwandĩka ena mĩaka mĩingĩ no ya kĩbandĩ iga nĩ akinya mĩaka 66 mĩaka 60 na igana 6 no igana no wa mĩaka mĩingĩ wĩ thutha wakwa akĩrĩ na mĩaka 70 ũrĩa wĩ mbere yakwa akĩrĩ na mĩaka 74 nĩ ndũkuona rĩu irateite kĩbandĩ-inĩ nĩ watete nĩ kĩbandĩ-inĩ kuwe nĩ ona nĩ ũkinyĩtie mĩaka 70 70 tondũ wa thukũ ĩna 74 71 cigitigagwo ciana citiganaga na rĩrĩ na mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ mũtiganĩte na mwarũ wanyu kona mĩaka igana wa thukuru ndiũĩ no akwa nĩ njũĩ mũtiganĩte na mĩaka ĩrĩ we mũtiganĩte na wa thukuru mĩaka igana mĩaka 74 wenda kuga mamu wanyu akũgĩire agĩcoka agĩikara mĩaka ĩngĩ 6 atakũgĩte harĩ kangĩ karĩ hau gatagatĩ-inĩ ndajoke njuke ho ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũguo nĩ kuga angĩkorwo tate na mĩaka 74 rĩ mami akĩrĩ hau 70 hau ũguo kũu nĩ atete mĩaka 10 ũguo na mĩaka 70 ũguo no nĩkĩo tuge nĩyo ĩ hau ĩyo ĩkĩbandĩ-inĩ rĩu mĩaka ĩyo yothe wĩikarĩte nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkenetie mũno mũtũrĩre-inĩ waku nĩ gũikara ndĩna thayũ na ngaikara ndĩna mũthuri wĩna thayũ na mũthuri wanyendete na mũthuri twacokanagĩria nake tiga nĩ kuga agĩũkire tũgĩgĩtigana rĩu tiga nĩ mwĩrĩ ũragĩcokire gũthĩnia thutha-inĩ
nĩ thiĩte ũguo kũmwĩraga ngathi kũrĩmia ngathi kabuteria ngathi na gwĩtagwo maraigucu ngathi indo ciarĩ ngatwara Limuru ũguo nĩ thiĩte nake mũtheti kwa kũndeithia nĩ gũthiĩ no hĩndĩ ũrĩa ũnyitaga kĩrĩa mĩako na gũtiarĩ thimũ atĩ nĩ egũtũma mbeca nĩ gũkĩũraga ciana ndũkũraga ndũkũraga nĩ ũrĩmi gatarie mũtu kana gũkara mĩeri 8 akainũka nĩguo Nona difference ya atumia matuko maya matuko mata. Tamenya taruta thaa ici no ndigwo njũmĩrĩrie. Mĩeri 6. Nĩ kumĩria. Rũcinĩ tene. Okaga gakora ndaheirwo mwana na mwana nĩ anenehire. Aya. Ndĩngĩona Ũguo thio nayo nĩ gwĩka ũguo kariganĩrwo nginya nĩ marĩtwa ma ciana. Ndangĩriganĩrwo tondũ ũkĩrwo rĩu nĩ gwagĩire mũgeni. Ekũmenyera kũrĩa gũtirĩ thimũ. rĩrĩa agoka. O rĩrĩa agoka tondũ hĩndĩ gũtirĩ na thimũ. Agĩtwara no hĩndĩ aikamba marĩ wanjia Gĩthumo. Tigo rĩmwe akĩagire. Tũkũigire gaka rĩrĩ. Aho nĩgetha kahote kuoya. Rĩmwe akĩagire wĩra. Nyamũ yake ĩkĩũrĩra thiriba. Mũrebi. Agĩikara mĩaka ĩigana. Mũthenya arĩ wa kũrenga. Nĩ akandaga 5. Nĩ akaga atĩ. Rĩu agĩoka aikara mĩaka 3 na ningĩ mwĩra mũthee ikara hau na niĩ nĩ mie. Na ngĩra Ngai ahe rwendo rwa kũmwenda makĩria tondũ nĩ arathũkũmagĩra akĩndehagĩra na niĩ thũkũme tũrĩe kinya Ngai akamũtemera njĩra. Mũndũ ũngĩ ndara atĩ tondũ niĩ ndingĩhota kũũmĩrĩria. Ingĩkwĩra ũkirĩrĩrie. Ĩni Ngai agĩũkaga. Ono nĩ endetie makara tondũ wamuona hau. Ũyũ marĩ atatũ. Ũrĩa twekaga hĩndĩ ĩyo rĩ, ndona hĩndĩ ĩyo baba warĩ gũkũ. Baba ndarĩ na wĩra hĩndĩ ĩyo. Atĩ na hĩndĩ ĩyo rĩu kũrĩa twekaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ baba agacina makara. Nĩ ngathi buti. Na mami agathiĩ buti. Nĩthiĩ tũkambatia mũndũ agĩkĩrwo makara ndo igĩrĩ ũgathiĩ broti kwa broti. Nĩ mũkũgũra makara kũrĩa taũni ya Kĩmende. Na no wega tondũ mũndũ wagĩthiĩ ongorwo makara ũramendia 60 we ũkendia 70 ũkarĩa keki 2. Noko kana mũtutu karĩa. Makĩaga wa kũgwenderia. Ona nĩ njũrũrĩtie nyanya gwitũ rĩ. Mami witũ tũirendagia nyanya Wangigi. Rĩu endagia Wangigi agoka hwaĩ-inĩ. Rĩngĩ okaga nginya tũrugĩirwo ũcũrũ wĩ baba witũ. Tondũ nĩ mami nĩ aikarire angĩgoka gũtũrugĩra tukiumĩra cukuru. Agakora nĩ tũrugĩirwo ũcũrũ na tũkagũrĩrwo mũndũ kĩndathi. Agĩkinya rĩ tũrĩ andũ ahũnu. Baba wanyu arĩ mũndũ mwega nĩ aiguĩkana ũguo. Yakora twakoraga tũrugĩirwo gĩcũrũ kĩa mũtu wa gĩthĩi. Ũguo baba wanyu amwĩkagĩra ũguo nyoko nĩ ekaga ũguo. Ndangĩgeria. Sister ĩyo itũ ngũrũ nĩwe watũrĩmagĩria tondũ mami ndarĩ hinya wa gũthiĩ na kũu nja. Nĩ mũigua rĩrĩa kĩnarĩ kweragwo atĩ waru igarũragwo na mũnyago. Aimaga gũkũ thaa ĩmwe. Agathiĩ agatinda kwene mũgũnda. Ithuĩ na ithuĩ tũgaikara. Tũgetera waru iria marĩ heo thece kana rĩ kinya thaa 4 noguo tũrĩrugĩrwo waru icio. Nani njũrũrĩtie nyanya. Mami agacoka akaheo mwana akaga nguo ya gwĩkĩra mwana akoya kamithi gake arĩ bundi agatuma nguo ya gwĩkĩra mwana. Agatuma kamithi? Nĩgetha one nguo ya gwĩkĩra mwana. Inyuĩ? Tutige tũrathĩna-inĩ ũcio Ngai ndagĩũkĩrĩra maũndũ mothe. Na rĩu harĩa tũngĩaikarire ngamũtwarĩra kanuthu rĩu ngakamũtwarĩra gakuo tarĩ nĩho ahurũkĩire. Ũndũ ahurũkĩire na mĩaka 50 na igana. 5. Wakĩigua rĩu. Niĩ ndakwĩra njũrũrĩtie nyanya waigua ũkĩũrũria makara na niĩ ndaneagwo na tũratathi. Ũkorũria nyanya. Ngorũria nyanya. Rĩu ndarwo njĩkĩre tũratathi twa ciringi 100 tondũ nyanya ciringi 10 na hĩndĩ nyanya ciumaga raithi. Wekĩra nyanya ĩmwe yaumaga nginya ciringi. Wekĩra tũratathi 10 wera ũthiĩ ũrũri icio nĩ cigana. Ũke na 100 rĩu. Ũgekĩra makĩria. Gekĩra makĩria gekĩra. Nĩgetha ũthiĩ ũkarutĩre mbere kana. Ekekera nyanya makĩria ndirwo njĩkĩra irondo 10 wewe twaciohaga na tũratathi. Ũgekĩra rĩngĩ 12 kana 12. Kama 12 ukona cia mandathi. Ũkĩakahota kwĩbanga ũguo. Kahota kwĩbanga ũguo. Ona thaa ici mami tondũ atiga kwendia nyanya ciendagĩrio hau gĩtũnda Elizabeth. Nĩ ũndũ mwene chokaire Ngai ngathora nĩ kwenda kwenenkanĩria mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ.
na we ona doesn't matter ni mathina marä kå ragerera må huro å yå wa riũa as long as Ngai ekuo no ũkoimĩra handũ angĩkorwo thaa ici wanja athiũrũkagia nyanya no mũthĩ andũ othe ndwagĩte andũ makũĩ maigana ona ithuĩ ona angĩkorwo tumĩte oro gũkũ na tuĩgĩte andũ maigana matũĩ no nĩ tũcokagiria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩka ũguo atwĩkĩte na tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyithia hau atũkinyithĩtie mĩaka ĩyo ti mĩingĩ mũno mũndũ gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai amũigĩte na mami nĩarĩ mũrimũ wa cukari ũguo aroiga na nĩagiagwo nĩ pressure you know all tu kũgio nĩ mũrimũ ũguo no rĩu mekaga nĩ atumia rĩu a mami rĩu makinya handũ rĩngĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ ũguo rĩmwe igua nĩ amiciga cukari akanyua tondũ tora nayo kona craving ya kĩndũ oro gĩothe tarĩu na ndĩmũgirie cukari oro na niĩ nĩ nyuaga ũguo na rĩu ũguo nĩguo gũthiaga so nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio na maũndũ mothe no tũkĩte gũkenerera Ngai nĩ tondũ wa hau ũguo na gũkũ nĩkuo gwitũ wanja na no tũragĩthiĩ na mbere na gũtungata andũ wamenyire atĩ wĩna kĩheo kĩa wĩini niĩ ndamenyire kuma ndĩ mwana ndĩ mũnini no ndioĩ no nduke nyĩmbo na rĩu mwĩroreri-inĩ ũyũ wainaga nyĩmbo cia gospel amwe arĩa amwe ndoyo gwitũ gĩcagi nĩ gwitũ gĩcagi mamenyire ndaina wainaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani wainaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani although ndigĩtigĩte nĩ nyinaga ndaci no nĩ ngĩikaraga ũguo ngagoca mwathani na nĩ ngĩrĩ o mũthii wa kanitha nĩ ũthiaga kanitha Sunday nĩ thiaga kanitha no ti Sunday ciothe to maita maingĩ rĩngĩ Saturday ũinũkaga rĩngĩ wĩ mũnogu ũraire wĩra gũkinya ũkona mathaa ma kanitha nĩ makũhĩtũkire rĩu tũthiaga mũthenya ũrĩa rĩngĩ twakorwo Saturday mo tũtiuma wĩra tũgathiĩ kanitha kũ rĩngĩ ta mwaka ũmwe no ũthiĩ Sunday maita merĩ kanitha no tũkĩhoyaga nĩ wega mũno Ngai rĩ nĩ Ngai tete gĩikaraga kanitha nĩguo na Ngai kũndũ guothe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wa gũtĩo mũno nĩ tũmũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte na hingo ciothe nĩ wega mũrori akamenya na mwatuona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ngoro citũ nĩ ciguaga cihũrĩtwo nĩ kwenda Ngai mũno tondũ angĩkorwo nĩ Ngai ũtũrutĩte na agatũkinyithia hau atũkinyithĩtie ti ũndũ tũngiuga no tũmũcokeirie ngatho tũkĩaria gũkinyia keki nĩ njũĩ nĩ ũkorwo wĩna kamera nĩgetha ũgatũhũra mbica na kĩũrĩte ũtamũrĩtie ũyũ ona nĩ ta njũrie kĩũria mama ngũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ waku mũkĩendana rĩ mwendanire wĩ mũini twendanire ndĩ mũini na nĩ akũhete marũa biũ manene rĩu rĩ nĩ ngatho mũkorwo mũgĩcokanĩria nake na mũgaikara thĩ mũkaranĩria tondũ kwaranĩria nĩ kwendana niĩ nani ndĩmwĩre niĩ kũrĩmia gwakwa ndambĩrĩirie kũrĩmia ndururu gũtua mahũa pareto hera wamĩona nĩguo ndambĩrĩirie gũtua ũguo kũrĩmia kwa mũndũ ndambĩrĩirie na ciringi na ndatigire kũrĩmia ndoka gũkũ kũrĩa ndandĩkĩtwo rĩu ngĩambĩrĩria gũthiĩ mabuti makombokombo na nĩ ngenaga tondũ Ngai nĩ aheaga kĩheo kĩu gĩa kũruta wĩra ũcio ngũgĩ nĩ ũiguaga tarĩ kana ga gũkũ wakiuma gũkũ nĩ atigĩte mbegũ kũ ona ndirĩ ndaigua acukirwo kũhira na ihu itũra ndirĩ ndaigua ndirĩ ndaigua acukĩtwo no gũtaha maĩ ataĩte akanyotoka kũrĩa ndaga maĩ gũkũ aima haĩ hwaĩ-inĩ mĩtũngi ikũmi atahanagĩra itũra aca nĩ gũkũ tondũ ndarĩ na ng'ombe nyingĩ gũkũ atahaga oima cukuru kwĩyendithagĩrĩria gwaka airĩtu gatinda agĩtaha maĩ gũkũ aima cukuru haĩ agoka agataha mĩtũngi 10 ũcio ima agoka agataha ĩngĩ 10 nĩonekaga mwana wĩkĩ ũyũ nĩ ndĩrutanagĩria ona kũgũtha ndarama ndakĩrĩ mũkanitha biũ ona baba wao rĩrĩa ahonokire akiuma njohi-inĩ ahũraga ndarama agetĩkia rĩu rĩ wanja ngwĩciria tũgwĩka rĩ nĩ tũtinie keki na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩno nĩyo birthday ya mbere atĩ mami nĩ egũtinia keki ndarĩ atinio ũtũũro-inĩ wake wothe nĩ kuonaga andũ arĩa angĩ magĩtinia keki na nyoko no ũtwĩre keki ĩyo nĩgetha tũgĩtinie keki ĩyo nĩyo ya mbere ũtũũro-inĩ wake wothe no tũmĩige haha ũũ
By the way, mami nĩ wagĩire nĩ nyina Blessing. Natikiri ro kũrĩa mũciĩ. Ani yake geithĩka. Ĩni. Na Blessing nĩ mũtumia wakwa. Nĩ njũĩ. Hena gathani kau. Gathani kau ũguo. Nĩgetha tũtongorie gũtinia keki. Rĩu keki ĩno tũkĩmĩtinia mamu. Tũgũkũhoera mĩaka mĩingĩ. Ũtũre mĩaka mĩingĩ. Mĩrimũ ĩyo wĩnayo ĩrokuma. Ĩrouma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Twakũhoera tu ũtũre na wendo ũcio ũguo tuona wendete ciana ciaku naguo tuoka watweka wega ũtũre na wendo ũcio. Tũgũkũhoera maũndũ mega. Nĩguo. Ĩni. Nathi agĩthondekwo maitho akĩhona. No thondekwo maitho ho. Njĩtĩkĩrĩte nĩ ngũhona. Ĩni. Nyita kahiũ nyita harĩa ũguo. Ũnyitĩra ha. Hau. Ani ũguo. Tuine happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mom. Happy birthday to you. Tareke taina happy birthday mami. Happy. Happy. Ina. Mami ndari athi kirathi ndari bwe ndari athi thukuru. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mommy. Happy birthday to you. Eo nĩ kuga atĩ rĩmbo rũramini atĩa mami? Happy birthday. Ona Blessing kĩngĩrĩte njigua kĩina. Mami ndarĩ athiĩ kĩrathi orona kĩmwe by the way. Ona ndathire nursery school no nĩ athiĩte kĩrathi kĩa Ngumbarũ. Nĩ athiĩte kĩrathi kĩa Ngumbarũ. Rĩu koguo rĩ nĩ agĩikarĩte wega. Nĩ rĩtũ ndakarĩa cukari mũingĩ. No nĩ tũkũmũhe o kanini tu. Na ti kuga atĩ ndangĩenda kũrĩa. Nĩ ndagĩtarĩ ugaga ũguo. Wa mbere nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mami. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũciara na gũtũrera wega. Tondũ ti andũ aingĩ mũno wanja me mĩeke ya gũkorwo mena aciari ao. Na mũndũ wothe kũgĩa na mũciari wake nĩ wega kũmũcokagĩria ngatho na kũmũ-appreciate nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe anagwĩkĩra. Tondũ nĩ ngũririkana mũno matukũ-inĩ ma tene rĩ, ciana itiahotaga kũ-approach baba wao nĩ tondũ mamwĩtigĩrĩte. Ona ithuĩ noguo, it was not exceptional gũkũ. Ũngĩendire kĩndũ he baba, tondũ rĩngĩ baba ndũkũhota kũmũkinyĩra wahũthagĩra mami. Rĩu nginya mami nĩ ekũbindwo handũ rĩu akĩongerere cumbĩ nake atĩ nĩgetha tuone kĩrĩa tũreka atĩa. So you can imagine sacrifice iyo yothe ya mami gũkorwo atĩ nĩ arahũthĩra mũtaratara ũcio ona gũthiĩ kũrĩmia nĩgetha atĩ ithuĩ tũkorwo atĩ nĩ tũgũikara wega ona gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida mami. Koguo Ngai akũrathime na akũige matukũ maingĩ na ũtũre maũndũ marĩa mothe ũtũraga wĩrirĩirie Ngai akũhingĩrie. Na nĩ mamwe ma marĩa waneririe nĩ mayo ũrona gũkũ. Na akũige matukũ maingĩ wone ciana cia ciana ciaku wone andũ acio makĩrathimwo na Ngai agũtũrie matukũ maingĩ na tũcokagia ngatho mũno mũno mũno. Niĩ yakwa personal nĩ njokagia Ngai ngatho. Nakĩo gĩtũmaga wono itanamba kwĩkĩra ũndũ nyambaga kũmwĩkĩra. Itanamba gwĩka kaũndũ gwakwa ngamba ngamwĩkĩra nĩgetha ikare wega na nĩgetha ikare maica maingĩ mũno. Tondũ ndarĩkire kũmenya ndĩramonaga aciari Ngai nĩ amarathimaga. So twĩkũngũĩra birthday yaku Ngai akũige matukũ maingĩ na akũrathime na wĩonere wega wa Ngai. Na niĩ nĩ ngũhoyagĩra ũndũ ũmwe tu wĩrutanĩrie tu ndũkanage muoyo. Ndĩmũhoyagĩra mũno na ngamwĩra mami hingo ciothe wĩrutanĩrie. Tondũ ona watũra mũhuro ũyũ wothe wa riũa wĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ihinda no rĩgakinya niĩ nawe tũkorwo twĩho. No tũhoye Ngai ndakanakume muoyo na njĩra ĩmwe ya gũkaga kuma muoyo nĩ gũikara wega tũrĩa Ngai endete na Ngai akũmenyagĩre na gwĩke wega tondũ wĩkwo. Koguo nĩ gũkũrumia keki ĩno. Nĩ nene. Ti nene nĩ kanini. Kanini kau. Happy birthday. Happy birthday. Ngũrumie kangĩ. Tikwenda kangĩ. Ngũrumie kangĩ. Kĩu ndũgũgwĩka. Ona ũcio wakuire ndakuire nĩ cukari. Kenyatta wa Mũigai. Ĩni. Ani ũguo. So thank you very much. Ici nĩ tũgũkĩrũma. Ani ũguo. Ani ndũkĩnũmia gaka. Ũtũũro-inĩ waku ũkĩnũmia. Ona nĩ kũrĩ ina guoko. Kũrĩ ina moko nĩkĩ? Kũrĩa gũturaga. Nĩaja. Aja nĩ kũrĩa nene. Ngũneno. Ũrĩa igana. Tona ũrĩa njigana.
Baba itu ni ukuria giki. Murumie. Iye gutirahota kuguoko. Thank you. Riu ri. Mamigire. Wanja ri, uyu ni muthuri wake. Ungimatara atia aya mariri. Ngimera atiriri. Iguru ria kwinyihanĩria. No ndu horo wa gwathikanĩra. Na mehia nĩ njuge andũ meke ũndũ kĩmwe matiaga mehia. Na tũtũragio nĩ kũrekanĩra. Na mwatũra ũguo rĩ nĩ mũgũtũra mwakĩte mũciĩ wanyu. Niĩ ndirĩ ndora mũgũtũkia ũ. Nĩ ma. Na gwitũ nĩ mũgũnda ũmwe ũkinya gwitũ kũrĩa njumĩte. Na ndirĩ ndora. Na tigwekwo ndekagwo wega atĩ nĩ thoguo. No gũkirĩrĩria. Ndũgatuĩke wa kũmbũka. Ndikũgeria. Ũnjĩrĩte ũguo nĩ. Acokie mathabu. Ehorerere. Na no igwe no kũrũga rũgiri. Ona kĩũria atĩrĩ njũrie inyuĩ mũtiahĩtanagia na mũthuri ũcio waku. Ndaiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ti kwagĩrĩra. No twahĩtanagia na tũkarekanĩra. No ũgakirĩrĩria. Na ngakirĩrĩria. Na ndirĩ ndora. Megũgĩteana matũkie ũ. Ngĩndehera mũtumia wa kerĩ. Ti mũtumia wa kerĩ nĩ ihoya. Ihoya kwĩ Ngai. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga mbere ya maitho ma Ngai. Na gũtirĩ wĩkĩriga. Ĩni. Njũria atĩrĩrĩ onake ngũrie wega tondũ ndakĩgĩa na kanya ga gũkũria rĩ. Matukũ-inĩ manyu athuri no mombanaga. Nĩ ngwĩre atĩrĩrĩ. Kuma kĩambĩrĩria rĩ. Mũngĩthikĩrĩkanĩro-inĩ rĩ. Mũthuri eragwo ti wa mwera ũmwe. Ona inyuĩ mũrĩega rĩu. Mũrakorwo mũrĩ ũcio. Athuri acio makoragwo mũndũ ena atumia au. Arĩ wa atumia ke? Mũciari baba arĩ wa atumia 5. Mũthee wa gũkũ agũranĩte thabarĩ cigana? 3. We mũthee nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ witũ. Mũthee. Toko nĩ tũrĩ sister ũngĩ handũ rĩngĩ. Hau ndiĩ tondũ ndirĩ ndona. Na tondũ etũragia ndondora ndiĩ ndathi ngaigua. Ũngĩahikĩrĩirie mũtumia wa kerĩ ũngĩekire atĩa? Ndingĩahikĩrĩirie wa kerĩ. Ndirĩ ngĩekire tondũ ndingĩakĩmũhũrire. Nĩ ngĩomĩrĩirie. Haya, thank you. Kwa gũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa ũguo, ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno ndakwĩra ũguo mami ndĩrĩa celebrate birthday ĩngĩ. Na tũkamũcokeria ngatho cia manyamũ nĩ tondũ mũndũ wĩna mũciari nĩ amenyerere mũciari, mũndũ ũngĩhota kũrũgama na mũciari nĩ arũgame na mũciari harĩa hothe angĩrũgama, na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka moko makĩgacĩra. Ũmũthĩ nĩ birthday yake ya mbere na nĩyo tũrathiĩ na mbere na gũ-celebrate mũthenya ũmũthĩ. Ta njĩra ĩmwe ya kuga nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo Mwathani atũhete ya gũikara na mũtumia ũyũ na agakorwo amũrathimĩte na agakorwo amũigĩte muoyo na agakorwo amũigĩte maũndũ macio mangĩ mothe despite maũndũ marĩa mothe makoraga andũ a kawaida. Twĩna itũmi nyingĩ mũno cia kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria hau atũkinyĩrĩirie, na twĩna itũmi nyingĩ mũno cia gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nake gũkorwo eho nĩ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na Ngai amũkinyĩte na akamũigana tũgakora twĩna aciari. Ũndũ ũcio tũtingĩenda kuoya wĩ wa kawaida, nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. So nyoko kuga atĩ ciugo ciaku cia mũico tũrĩkĩrĩrie tũkĩte o birthday tu nĩ ũroya iheo kĩndũ ũngĩheo kĩndũ no woe ndingĩthũra no ngĩthũra. Aya rĩu nĩ tũgũikĩria kĩheo nĩ tũgũkũhe. Atumia a gĩcagi mendaga mbeca mami ũmwe wa mbere. Ta rĩu ũyũ no ngĩmũrehera atĩ shopping ngĩmũnengera kamanjika ka mbeca ũguo nĩ akena. Ona kamambeca ta rĩu ũrĩigua na pressure ngĩmũnengera kamanjika ka mbeca cigana ũna pressure yagũagũa. Nĩguo mũtindano kana ona akorwo rĩngĩ wamũnengera pressure rĩ maitho mone. So ũhoro ũcio nĩ mwega mũno na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na Ngai akũige matukũ maingĩ wĩrorere ciana ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkenera ũguo na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. So Ngai akũrathime mũno na wĩke wega. So nĩ ũndũ ndũngiuga tũrĩkĩrĩrie no kwendithĩria mami witũ maica mega matarĩ ma kũgiĩka. Na Ngai amũtũrie muoyo na tondũ Ngai amũtongorie mũno makĩria.
Ndohotha wa kinya Ngai agakorwo mbere. Nĩguo. Ũgakorwo e mũhunjia mami. Na nĩ wega. Ahonokire mwana. Acoke ũka kũmenya nĩ mũhoneku iyo. Macio mangĩ mariganĩire. Nĩ kũriganĩrwo. Arikaririe iyo nĩ mũhonoku. Nĩkĩo tuoka nake ũmũthĩ tondũ kone maica mau araikara hau kabere ndangĩoka. Tutaka mũcokerie ngatho. Nĩ mara subscribe YouTube-inĩ yaku? Biũ. Na mendelee gũ-subscribe tondũ nĩtũramarehera indo ingĩ njerũ. YouTube yaku ĩtagwo atĩa? Wanja Asali. Mũndũ akinye hau na subscribe. Nginya kũrĩa Facebook. We na ndo kimere yaku? Akwa nĩ nyoko ya Njeri. Ni Facebook, TikTok, nĩ nyoko ya Njeri. Tiutia kakengere kau. Ukamimite ũguo. Thank you. Nawe ratura thina mbere kũ subscribe, thina mbere na gũ share, thina mbere na gũ comment, thina mbere na gũkorwo ugitunyitirira in all the ways ugita gutunyitirira inyu mutusupportaga in all the ways project ini citu ciothe tukamucokeria ngatho ungigura ni Mita uge go subscribe uga subscribe ate subscribe hu mere subscribe ai ugeria uga subscribe ningehota uga subscribe subscribe ningehota. Haya, thank you very much tukamucokeria ngatho na basi tuciothe ciari mucikoragwo ci hau 0794 308 645 0794 308 645 ona ngigwa ni ukumuhe kiheo njikirie ndimuikirie ni ngumuikiria kia birthday na ni egukena muno 0794 308 645 na tukamucokeria ngatho cia manyamu tondu wa weru uria mutuonagia na support ira mutuheaga igo cio nituigua tukimucokeria ngatho cia manyamu tondu wa wendo anyira mutuonagia thina mbere na subscribe thina mbere na share thina mbere na comment no thina mbere gukorwo gitu support in all the ways Ngai akurathime na gwikia wega tugutige na andu metagwo Terrain Africa. Thank you. We mwega ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kago ni kuma kwa Promito. Riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa ngukite kuona migunda yao mwena uyu wa Matu, mugunda uyu uria witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu. Ngukite kuona mugunda uyu tondu gwi customers amwe aitu marenda tumakire kuo na mugunda uyu ngukite kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia, materials cingikorwo cikiuma ku na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku na ni design iriku cingiingira nakuo. Ndenda gukwira aikorwo ndwonete mugunda uyu wa Terrain Africa na we ni turawendete kwiririria kuunika ploti gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi. Uyu ni mugunda ingikurikomendera ndi haha nugamite he mugunda uyu and it is a nice place. Ungiruthiriria area ino investment iria irathie na mbere, development iria irathie na mbere area ino ni class 1. Guku no wicirie tiga ni gukirwo ni Matu wahata gwiciria twi Ngong'u kana twi Kitengera kana twi Juja tondu uria kuhana. Ndenda gukwira atiriri aikorwo ni urenda mugunda na ni uyu ni marendia na bei njega muno, please witikire guka guku gwa Terrain Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiete gucera ucio niguo urenda. Ni manjirite ati aikorwo ni ukugura cash money ni 350, aikorwo ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380, aikorwo ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha. Ndugeterere ringi itikira kubuka broti yaku ori utanathira. Mugunda uyu ti munene, is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia, uguo ni ugutharanwo na ihenya muno makiria. Take advantage uhure thimu kwa Terrain Africa namba iria ukoragwo wikirirwo haha umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya. Ndingikuhitithia, ndirakwirira handu hangi guteithiriria. All the best. Thank you very much.